Gatheti ya Business Daily ndeto iria ikirire urito ni horo wigie kambuni iria cikoragwo kuo, kambuni ciothi cia kamari kurerekana ni igwithaguithetie mbeca iria ikoragwo ikineana kuria gwa KRA. Julai ya mwaka wa 2024 mbeca iria ciamukiritwo ciari ciringi bilioni 5.65 ciari 5.65 billion, naguo mwaka wa 2025 ni iragwire iroka ciringi bilioni 4.81. One kuga ati mbeca iria irarihirwo ni ciringi ne gicunjĩ gĩa 14.87 ciari ciringi bilioni 24.07. Mwaka ũcio warĩ hau kabere mbeca iria ciarĩhĩtwo ciari ciringi bilioni 28.27. Ciĩkaratathi-inĩ kau ka ngathĩti ya Business Daily nĩcio ciĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene mũno. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo kuma kũrĩa gwa KRA ũgĩtuĩka atĩ kambuni icio cia kũheana motungata ma ciothi cia kamari nĩ igwithaguithĩtie mbeca iria irarutaga kũrĩ thirikari. Reke thiĩ kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK ndakora dola ya Amerika ĩrĩ ciringi 129 ũkĩringithania na ciringi ya Kenya. Pound ya Ngeretha ĩrĩ ciringi 172, euro ĩrĩ ciringi 146. Na ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthenya wa gũkĩhingwo mũthenya wa gatano. Ũmũthĩ twaya gũkorwo tũkĩona maũndũ igĩkĩharũka nginya 129.4 kana 3. Ũguo nĩguo gũikarĩte. Ndaiga thĩ ngathĩti ya Business Daily orodumo na Taifa Leo. Twathiĩ ngathĩti-inĩ mũngiũka rĩ atĩ we egũkorwo mũrũgamĩrĩre, no kũratuĩka atĩ rĩrĩa akinyire kũu erirwo outpatient kana arwaru arĩa matarakoma thibitarĩ matirĩhagĩrwo nĩ SHA. Aratuĩka atĩ ambire akĩrwo arĩhe ciringi 200 cia kwĩyandĩkithia kuona ndagĩtarĩ, agĩcoka akĩrĩha ithimi 1,000 na ciringi 100. Rĩrĩa ithimi ciaumire gũtuĩka mwana wake nĩonirwo na thĩna wa tũronda twa nda, agĩcoka agĩtũmwo nduka ya kwendia ndawa nja ya mũndũ kĩũmbe akĩgũra ndawa cia 3,000. Akauga niĩ ndirakĩmenya kĩrĩa kĩngĩgĩtũma ndute mbeca mũhuko na njoke nduĩke atĩ nĩ ndĩrathiĩ kũrĩhĩra thibitarĩ na nĩ ndĩrarĩhĩra SHA. No nake rũgano rwake nĩ rũratengana na rwa mũndũ gwĩtwo Nancy nake kũratuĩka we rĩu kwao nĩ kũrĩa mwena wa Rift Valley, kũrĩa kũratuĩka atĩ gĩtarĩ akĩrwara na nĩguo ambirie gũtahĩka, kũigua ruo nda, athiĩ arorwo akĩoneka ena nda ya mũkiha, no arauga we arũgamĩrĩirwo maũndũ mothe. Rĩu nĩ kũraringithanio na ũgatuĩka atĩ ciĩranĩro iria Kenya Kwanza yeranĩire rĩrĩa yathiaga kũhoya kura gwata ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ marĩa makinyanĩire. Tarĩu nĩ meranĩire nimekwandika arigiti 20,000 nimeugite no nginya tukorwo na uhoro wa insurance cover, uhoro wa wambĩrĩria wa thibitarĩ 6 cia level 6, na ugatuĩka atĩ ni ugukorwo na andu arĩa marĩkoragwo makĩriora arwaru kũrĩa mĩciĩ-inĩ. No kũragũtuĩka maũndũ marĩa mahotete gwĩka no gũkorwo na mawatho marĩa mana mathondekirwo ma kũgacĩrithia na kwagĩrithia mũtaratara wa SHA, uhoro wa kwandĩka andũ arĩa metagwo community health promoters arĩa makoragwo kũrĩa icagi-inĩ 600, na ugagĩtuĩka atĩ nĩ mongereire namba ya thukuru iria ikoretwo ciĩkuo cia KMTC cia gũthomithia arutani a ũrigitani kuma 71 nginya 88. No icio ciĩ karatathi-inĩ ga kerĩ. Cia karatathi ga gatatũ nĩ rũgano rwa Dorothy Kweyo. Ũyũ nĩ nyina wa mwanake ũrĩa ũratũrĩte njera kũrĩa Saudi Arabia, ũrĩa gwatuĩkire atĩ magĩire na gũcokanĩria na mũruna wake marĩ wĩra-inĩ mwena ũcio na akĩmũgũtha na agĩtuĩka wa gũkua. Nĩerirwo no nginya angĩohwo na atuĩke nĩ arĩha kana oragwo kana arĩhe mũigana wa milioni 120.7 iria ciĩtagwo mbeca cia thakame. Rĩu nĩ aratarĩria ũrĩa ngoro yake ĩrakenia thutha gũtuĩka atĩ nĩ ahũrĩirwo thimũ kũrĩ tarĩki 22 kuma njera-inĩ kũrĩa Saudia. Mũriũ ũrĩa ũĩtaine ta Bentrad Munyaho, ũrĩa ũratuĩka atĩ we nĩ atarĩirie na gĩkeno kĩingĩ mũno atĩ aya gũkorwo akĩrekererio nĩ tondũ mbeca icio nĩ ciarirwo kũratuĩka rĩa igũkinyĩra mũtumia wa mũthuri ũrĩa wakuire aya gũkorwo akirekererio. Karatathi icio cia kana karatathi ga kana nĩ ndeto cia Raila Odinga kũrerĩkana atĩ nĩwe ũkoretwo anyitĩrĩire ũteti wa gũkũ Kenya na koretwo arĩ thĩinĩ wa thirikari ciothe 4 na koragwo na mahinya.
wa mbere kurarikana muru wa nyina ni mwe wa andu aria makoragwo makigunuka na njira iria njega ana kuria mubunge kuria Bondo agicoka akinominatwo kuria Iala na korwo ari thiini wa Ministry ya Planning na maundu ma National Development gatagati ga mwaka wa 2008 nginya mwaka wa 2013. Wenwa Akinyi ni mwari wa nyina na Raila Odinga oronake ni akoretwo ateithikite kuma mwaka wa 1993 nginya mwaka wa 2024. Winnie Odinga ni muiretu wa Raila Odinga onake akoretwo ari mubunge wa kuria Iala na ni hari na mwanake wa Jaoko Oburu uria kurerikana ni murio wa Oburu Odinga akoragwo riu agitara president maundu megie ukuria kana ukoro wigie economy ya bururi na anakorwo ari thiini wa thirikari ya Kano Rasanga. Cia Raila Odinga gutwikaga ati ndari akorwo na ofici no akoragwo na mahinya maingi. Yukurikana ari prime minister gatagati-ini ka mwaka wa 2008 nginya mwaka wa 2013. Kuma hau ari thiini wa ofici kuma mwaka wa 1974 arutaga wira kuria gwa KEBS. Ni arutite wira kundu kuingi anakorwo akigeithana na president wa gatatu Mwai wa Kibaki, president wa kana Uhuru Kenyatta na president wa gatano witagwo William Samoei Arap Ruto. Kurerikana ati rerekana rire ni ihinda riake ria kuria cikaratathi-ini kau gakana orodu muna ga gatano ati thutha wa gukorwo Raila ni oragwo ni githurano kana akoragwo akihotwo githurano na komira bara maandamano andu merikana ni gukua makuaga acokaga akageithio na akaingira thiini wa thirikari. Icio ni tamburukitio wega karatathi-ini kau ga gatano. Kalonzo Musyoka ni erigite gukorwo agitamburukia na akauga ati ngeithi cia gicecenga gatagati ka president William Ruto na Raila Odinga ni cia gukunyanira a Kenya na gugituika ati ni uru muno kuona Raila Odinga atonyire thirikari-ini oriri mbeu njithi aingi makorirwo magikua kana makiuragwo ni thirikari. Shesheni hakuhe nawe.